Njũkanĩrĩro na nditimũrano gatagatĩ ka mbirarũ na arũrũngani no ithiĩte na mbere gwakĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Uganda Kampala kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa ambunge atano a mũng'ethanĩro kiumia kĩhĩtũku. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũmithĩtio nĩ kĩama kĩa mawakiri o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩendekithia marekererio makĩria Robert Kyagulanyi ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Bobi Wine na ihenya nĩguo ũgima wake wa mwĩrĩ ũtangĩkĩrwo. We hereby call on the government of the Republic of Uganda to immediately and unconditionally release Honorable Kyagulanyi, otherwise known as Bobi Wine, from military incarceration. 4, ensure that Bobi Wine receives adequate medical treatment. Ikundi ici nĩ ikomithĩtie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makiuga thirikari ya Museveni nĩ ĩragarara ihoto cia ũmũndũ. We are troubled that the government of the Republic of Uganda is willfully disregarding international law, such as the Treaty for the Establishment of the East African Community, the United Nations Convention Against Torture, the African Charter on Human and People's Rights, the Universal Declaration on Human Rights, and the International Covenant on Civil and Political Rights. Ikundi ici nĩ ciugĩte nĩ ikwambĩka cira igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro igĩthitanga thirikari ya Uganda nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Legal action such as has been discussed here by colleagues is something that has got to be considered very, very carefully, and that, as the answer has come, is something that we are considering. But in addition to that, we are also looking for other ways to express solidarity, including the march tomorrow, the Red Ribbon campaign, and we are also exploring the possibilities of actually sending a fact-finding mission to Uganda. We have very clear actions that we'd like to see, and we know that it's not just a question of issuing a statement. We are going to monitor the situation and discuss what else needs to be done thereafter. Kambĩini ya kũrekererio kwa Bobi Wine ĩkoretwo ĩtheremete na njĩra nene nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ a Kenya magĩkũmithia gũikio ngono kwa atongoria aya. Kũratuĩka Bobi Wine marĩ na aruna ake nĩ manyitire itemi harĩ tharĩkĩra ya ngari ya mũtongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni tarĩki 12 arĩ kambĩini-inĩ ya ithurano nini cia gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge bũrũri-inĩ ũcio. Is a war between a small group of people led by Museveni and the majority of Ugandans that are being oppressed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.